Ataaramu na arigitani a mũrimũ wa endometriosis gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika maugĩte atĩ kwaga gũtaũkwo kwa mũrimũ nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria kuongerereka kwaguo, gũkũ makĩũria manyitwo mbaru na nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ. Magana ma arigitani kuma gũkũ Afrika magĩtiria kĩgomano kĩao mwena wa Kĩrũgũya maugĩte atĩ he bata kũgĩa na mathomo makĩria na nĩguo mathiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ mũrimũ ũyũ. The specialists within the Endometriosis Society of Kenya, that is the African Center of Endometriosis, come together providing local solutions to the local problem and fostering the unity, working together, advancing training, diagnosis and management. It's something that is so humbling, and I'm sure if something like this is continued, the women of Kenya and Africa and East Africa will benefit from this. Kũringana na ndagĩtarĩ Njũnyaga, kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte itemi inene harĩ kũhũrana na thĩna ũyũ, kuona atĩ atumia aingĩ nĩ mataũkĩirwo gũkũ arigitani aingĩ makĩgĩa na ũgĩ makĩria. Na nĩ tweka surgery makĩria ya surgery 20. Kesi ĩrĩa yuma ya magegania mũno nĩ mũrwaru okire, mandagĩtarĩ mekara mbere ya njukwa discuss case yake na mũrwaru auma thĩinĩ wa delegation kana thĩinĩ wa gongona, na mũrwaru nĩ abotire kũria mandagĩtarĩ aya ciũria, na ngwĩciria ĩno nĩyo ya mbere. Arigitani maugĩte atĩ kwĩna indo ikoraga nja wa nyongo ya mwana na gũcũngĩrĩria wũimbo na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩ na kahinda-inĩ gake ka mweri nĩ akoragwo akĩona ruo makĩria. We've managed to do over 100 ultrasounds for patients free of cost in this week. We have done around 18 surgeries so far, all very complex surgeries of endometriosis, some with oncology. Harĩ atumia 10 mũtumia mwana wakoragwo na mũrimũ wa wũimbo wa nyongo ya mwana na ingĩ amatitaũkagĩrwo ciĩgiĩ mũrimũ wa endometriosis. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.